Ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya nĩkuo ngeng'i ya Ekũĩrwo na manyitĩtwo thutha wa kũnyitwo kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma Kĩrũgũya thutha wa kũgwetanio na ciĩko cia ũici. Ekũĩrwo aya maroneka makĩhithũkĩra ehetũkĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte honge cia ũgitĩri kwĩyumĩria na kũhĩtana nao, na borithi maugĩte atĩ rĩu nĩ manyitĩtwo na marateithĩrĩria na ũthuthuria. Anake erĩ na airĩtu erĩ makĩiya anake erĩ na indo ciao wakawatega na makĩmagũithia thĩ na makĩmeiya no kĩmunyaka ũmũthĩ through social media and the police tumeweza kutrack na nimeonekanire na thaa ici tũraria ũguo me Kĩrũgũya police station waiting arraignment kwa kotini. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Kĩrũgũya maraikara na wagagu, mbica ingĩ cia CCTV ikionania ũrĩa Mwĩkũĩrwo araiya thimũ ya mwendia duka ĩmwe mũthenya barigici. Mtu akakuja akajifanya akiwa ananunua television, akajifanya kabisa na tukaongelea hadi bei, alafu after kugeuka kidogo akakuja akaninyang'anya simu, akaingisha mkono kwa counter na akatoa simu na akaenda. Thĩinĩ wa street ĩno nĩ ũkoretwo na andũ aingĩ maiyĩtwo na magakorwo duka ciao igĩbunjwo, magakorwo thimũ ikĩiywo, magakorwo M-Pesa nĩ irakorwo na ikaiywo. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru Ekũĩrwo 16 nĩ manyitĩtwo makĩgwetanio na ikundi cia wĩkinaĩ na iria ikoretwo ikiagagia aikari. Mũngũrũri-inĩ ũrĩa ũtabanĩtio ũtukũ, tũhiũ, cuma, mĩcinga wa gwĩthondekera na mĩthogoto ya bangi na imwe cia indo iria ihithũkĩtio kuma kũrĩ Ekũĩrwo acio. Tuko hapa, kesho watakuwa wanafikishwa kotini na hii operation itaendelea. Kumekuwa na mambo hapa na pale kusema magengo yamerudi, lakini nashukuru wananchi wameweza kutupa taarifa kwa wakati ufaao na tumeweza kumove the speed, na ndio maana tumefanikiwa kupata hawa 16. Komanda wa borithi ya Naikuru Samuel Odanyi augĩte atĩ mũngũrũrio wa maabitha ũgitĩri nĩ ũratwarithio na mbere matũũra-inĩ ma Eveready, Radan, Posta, Kaptebwa na Kwaroda. So yangu ni kushukuru wananchi unawazidi kutupa taarifa zile ambazo tunahitaji ndio eneo nzima la Nakuru liwe liko salama, lakini yangu kuhakikishia wananchi kuwa Nakuru itabakia kuwa salama na tutabaki kuwa macho, lakini la mno ni tuzidi kushirikiana ndio tuweze kufanya jiji letu liwe salama zaidi. Kuhaguka kwa ũgitĩri kaunti-inĩ cia Naikuru na kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũmwe ũtigĩte aikari gũkorwo magĩkaĩra honge cia ũgitĩri gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere na kũmagitĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.